and resources should be allocated to finance primary health care and community health services to be supervised by the county health leadership. Tumagoko fururini wa Kenya tutwale kule mwana wa Cameroon kuria betika cia AFCON cia jiririe muthenya wa umuthi na timu iria cia jiririe kana ihigurire betika icine timu ya fururi wa Cameroon na Burkina Faso kuria timu ya fururi wa Cameroon ihurire timu ya Burkina Faso na bao 2-1 mbere ya betika ici cia jiririe ni kuma na mabura ma ukugwira kuhigurwo kwa betika ici cia AFCON iria iguthie na mbere nginya mweri tuorekeire wa keri. Goalkeeper went the wrong. Well done, gets behind his defender. Oh my word, that was so nearly a second. He puts it to the other side. Genius. Cool as you like. Abubakar. Haya, ugo niguo betika cia AFCON cikaire ndumiriri cia no ndira rogorori mwena wa Facebook tukirikiria mohoro maito maya mari mohoro ma mbere makirire mbi mwaka wa 2022 turogorori andu aigana ona tukirikiria mundu gito jari wa beba kama kawaida gutiri hindi ya gutwandikira Mirejeri kuma mai mahio shiro wa Uhuru Market mwana wa Makadara ngaruga hamwe na Shelo wa Lee na kile mwana wa Zimmerman kiruga ni atwarithirie mwaka mweru mwega wina umithio na thayo muno makiria mwaka uyu tura kana githurano kinene ikiratafanio haya adwo the ni medithirio mwaka mweru na thiguku mundu witwo Peter Monyeri mundu witwo Nagi wajao na kiruga ali hamwe na ithuĩ tuko pamoja sana na muthenya wa Jumamothi mundu witwo Nagi ena igongona na rĩo kule mwena wa Kirigiti thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu Kamiri ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitana na ithuĩ na harĩ ndũmĩrĩri ngwenda kũrongoreria haha harĩ mũndũ ũkugĩte mwaka ũyũ tũtikariganĩrwo nĩ ũrĩa kũngĩkorwo kũhana tũngĩriganĩrwo nĩ thayũ ũrĩa tũkoretwo naguo tũtigacoke harĩa twarĩ rĩrĩa rĩothe mbara ĩtumũkaga thutha wa kana riria kuri na githurano guku bururi-ini ya haya turikiririe na ya mundu gwitwo Maina Kimani arauga ni mweka ega ni gucokereria muthenya wa umuthi tukamucokeria ngatho cia mwanya twihokete mwaka uyu ni mugutumenyeria uria maundu maikaire o aria hothe marahanikira Wilson Giga Kimotho ngatho cia mwanya na ni gwitikira kunyitanira na ithuĩ Isaac Gige wa Kenyaite ni kwageire mai by the way na Isaac Gige ni aturirikanagia na Eve Muzungu hamwe na Beth na Mamushka tukamucokeria ngatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithuĩ hau niho tugwikira gaturumo mohoro maitu ma Inooro hwaini mohoro mangi ni mona cihanda ruciu kuma rucine rucio timu ya Inooro rucina no ni makoro magicokereria Njoroge wa Githinji hamwe na Kamau wa Kang'ethe riu kuma haha tutabaruke uguo nginya muthia wa mwaka uyu turi maria mothe mekwiyumiria ndugakorwo na nganja ate ithuĩ ta Inooro TV tukumenyeria maundu uria maikaire gia no tukumwega yakwaretwo ni Muriuki wa Mucoki nake Wangari wa Macharia ungimwita uguo ari mumemerekia witu no thiumirwo tauri na njira cioko ni agwitĩka gia no tukumwega.